Good, thank you muno ogethina mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no ya Inoro Roshine. Netwakorwo twamuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji ta uria mandikitwo gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Njoroge wa Githinji ukongenia muno tukimuramura magatheti rucio ni horo guthira. Reke twingire thiini wa umemerekia murihire. Na turari uhoro wa wigithia na thiini wa studio twina Fred Kahura, the one and the only one, kumagwa kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Mwiroreri ugikorwo na kiuria kana mawoni ne cioke na baito SMS wakangetheda mishejetie ona message ro producer dare na hinya wa kumishenjia ni 22488 na mundu wineno yaka waru macho tatu ta dagitari kama wala net Bishop Mwaiwe kore Roisambu na Kenyomo wa Gicuguma no umihuthire ugikona kiuria ugienda kuria kegie wigithia. Fred Kahura Managing Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Good morning, my brother. Good morning to you too, my brother. Good to see you. Thank you very much. Yes. Udhini uria wagitaria no. Karibu sana. Ukoretwo atia? Nindi na uru mwathani ajigite wega akaheriri wake na thayo wake na ngamenyera indo iria akoragwo ahete ta nderu Nesi menyera icio ni ironeka uguo na ni wega karibu sana Turabu no simurata waku ri tugire ati maguta ma Haruni matingitikire mutu-ine wake no menye marike guitika ri oyamba akori horo igi ngwataniro na wiguano ati ni undu mwega ati andu nyume maiguanite no ta maguta maitirirwo mutu-ine wa Haruni makanyuruka nginya nderu ciao ni horo mwega ati oyu ndendo thongithie thimu no yaku we andu nyumba mo maiguanite andu nyumba mo maiguanite ni hari kirathimo kinene no na kirathimo kugia kutero nderu-ine na ni twamenya thiri oyu ngigiciga we yes karibu sana muthenya uyu wa umuthi asante muthenya uria wakora gatheti cio thirari uhoro wa kuria America uhotani wa President Donald Trump na njira nguhi na ndagika no mwende gutarwo ri maoni maku ni mariko weta muigithia weta investor weta Mukenya tatwire woni waku wa uhotani uyu kana ukurathire America wabere kamo nie data Fred Kahura data muigithia ona ndiroko na mugambo kuri ona roreri ona bururi witu na mugambo ne ngai uheanaga njugi atiriri ati ndimukenu ni undu wa comeback comeback ya Donald Trump ariwe riu mutongoria wa kore mono America na gitumi kiu ndina itumi igiretu igihia number 1 uria Donald Trump ne investor no menyewe timotire mukiaririria biashara asa we uri etikitie ni wekerea ukona nini wewe tuwekerea ru horo ye woe kiri oro ya jo kiri ndiroya yes no menyewe nitarure tugatiriri mugunda ingirira tukunengera taitu number 2 no ndo ukorwo akigitira jiarwa citu horo igi abortion no horo igi horo mwe ni mundu uri horo igi ukristiano karo urumitie na ti mundu wa gwitua no ni kuri andu mathia na Biblia muico wo horo ugakora ni umereka mathangani utuku ni mundu ukoro urumitie na kiama kire kirathana ri nero makoma marumitie horo wigi odini muno kana ogai muno na moyo ikirire muno na magetikie ngai muno na reke ngwire thini wa ginya campaign ni kuri andu agwitua wetua mundu moderator mundu wa gwitua thengio muno no wacokia kiuria kiwega ngwenda kuigwa tuwoni waku Fred Kahura ukoni maundu ma maragithire na mbere kura bururi-ini wa America na uhotani wa President Donald Trump na kiuria kiu wacokia wega muno na uririkane Donald Trump no muri real estate no mundu wa ngundu tainywe na no wacokia wega gite kiu waikarire kiana ikarirwo ni andu aingi na magakwo ni gite kiu na angi make yakura nakio oguo mucokerie wa kiuria kiu ndakuria ni mucokerie ungituma Kahura uthie ikinya ringi nene muno muturire-ini gite kiu ira kiraikarwo ni governor iyo gikarirwo no governor iyo ringi gikarirwo ni mumbunge kiana ikarirwo ni senator kiana ikarirwo ni Riggy himself yetekereko yeke uguo gitike gitikaragirwo ni andu oguo mundu mugi ndari mihere ohoro Tereke twambe tuthi mugunda
nigetha twibage na rucio na ni ure jikaranitie nake ni governor 048 048 kindu itakoragwo no kigena wabici ndire budget guciere makofofanagia horo ikigera kio ni messenger wabici ya 048 ndekoragwo kindu no ni office ire euge munene wa kumake guthondeka tondu andu acio othe wathondeka wari horo wao ri mathondekeirwo ha hau gete-inĩ kĩu rĩu mwaka watigia thikũ nini mũno thiri ũyũ twĩ mweri 7 mweri wa 11 na njĩra nguhĩ no mweri ũmwe tu wa December he mũndũ watuĩte itua kwĩ January akiuga niĩ mwaka ũyũ wa 2024 nĩ ngũgũra kĩea mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ ũkorwo ngĩkombora no mũndũ nĩ akoretwo na guoya wĩho na nĩ ndakondera Njoroge nĩ ngũkũria kĩũria gĩkĩ na mwaka watigia thikũ 53 ũguo ũthire mũndũ ũyũ tũngĩmũruta atĩa guoya ũyũ akoretwo naguo na mathangani akoretwo namo na gũtĩra tĩria nĩ ngwĩka ngagũra akaga thengi mũno Kamau Kang'ethe nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu no gũkũhoya tu wambe ũnjĩtĩkĩrie ngeithie mwĩroreri o hamwe na mũigithia na hamwe ngĩcokairia ngatho aigithia othe Kamau Kang'ethe arĩa manyitanĩire hamwe na ithuĩ magoka makamenyana na ithuĩ na nginya mwaka ũgĩthira makiuga atĩ nĩ tũkwambĩrĩria thabarĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ metĩkĩtie gũkorwo magĩũka thĩinĩ wa wabici itũ njuge kũrĩa wabici itũ ĩkorwo kũrĩa mwena wa Ruiru twĩtagwo Golden Dreams Land and Properties Limited tukorwo Ruiru Town BD House gorofa ya gatatũ na ndĩmũcokerie ngatho inyuothe harĩa hothe mũrĩ na njĩre kũrĩ mũndũ watuona arĩrita rĩake rĩa mbere mũno Kamau Kang'ethe tondũ ndingĩenda ndĩtue atĩ andũ othe nĩ manjũĩ njĩtagwo Fred Kahũra na niĩ wĩra wakwa nĩ gũkorwo ngĩtongoria kambuni ĩna wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa gũkorwo andũ twamanengera mĩgũnda nao makorwo makĩhota kũramata tondũ Kamau Kang'ethe ũhoro ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra nĩgetha tũkorwo kũringa wega rĩ ũhoro wĩgiĩ kũigithia rĩ nĩ process yambagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo guoya na guoya nĩ mwega nĩ kũrĩ guoya mwega na nĩ kũrĩ guoya mũru no njĩre atĩrĩrĩ mũrori wĩ harĩa uria watuire itua rĩa kwenda gũkorwo akĩigithia ndĩmwĩra atĩrĩ tũkorwo tuna project tiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ngomba kũhe na catalog nĩgetha ndĩmũhe namba tũcoka twarĩrie ũyũ na njĩra nyandandũku tũmũtare tũmwĩre ũrĩa angĩhota kũnina guoya ũcio na thĩinĩ wa gũkorwo akĩhota kũnina guoya ũcio rĩ ahote kwambĩrĩria tondũ once you overcome fear you become a general atĩ wahota kũhũrana na kĩndũ gĩtagwo guoya rĩ na ũmenye no guoya na maũndũ mangĩ mandĩkĩirwo haha nĩ andũ arĩa me guoya na kĩ nĩ makahingĩrĩrio nja ona Ngai ndendete kĩguoya rĩ ona andũ arĩa manathiĩ mbara-inĩ rĩ ũmenye nginya rĩrĩa Ngai acagũranaga rĩ nĩ ameraga atĩrĩrĩ abothi na andũ aya we nĩwe metĩkĩti no ngwenda make kageranio kahũthũ mũno nĩ mathiĩ manyue maĩ arĩa mekũnyua maĩ ũũ rĩ nja arĩa mekũnyua maĩ ũũ rĩ umenye acio nĩo metagwo njamba koguo Ngai nĩ athuire iguoya tondũ nginya iguoya citirĩ ciatongoria bũrũri iguoya citirĩ cianengerwo mĩthĩgi kana mũthĩgi iguoya Kamau Kang'ethe matirĩ matongoria nginya rũrĩrĩ na guoya mũingĩ ũtũragio kĩa mũciĩ naguo guoya rĩ ũtũragio kĩa mũciĩ Kamau nĩ harĩ ũtiganu wa ũkĩa na thĩna ũmenye ũkĩa rĩ umanagie na kĩndũ gĩgũtwo fia kana kĩndũ gĩgũtwo guoya no njĩtĩkĩria tu na thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe tu rĩ njĩre atĩrĩrĩ mwĩroreri atĩ tũkorwo twĩna project ciganĩte na atĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki no tũkorwo tũtigĩtie kĩndũ tondũ kũrĩ mũndũ uga atĩrĩrĩ Kahũra mũkoretwo mwĩna project ya kuma ciringi 400 kaĩ mũtakorwo na project ni no nyende kũigithia hamwe na inyuĩ no rĩrĩ gũtirĩ na project atĩ ĩna tũbeca tũnini ndĩmere atĩrĩrĩ he handũ tũkorwo tũtigĩtie cia cigana ona cia ta 10 ũguo andũ 10 kuma 1,200 nginya 250 othe aiko na 1,200 nginya 250 rĩ hũra namba ĩno ya thimũ ya 0718 004455 0718 na icio cikũrĩa mwena wa matu handũ kamwe tũkorwo tũtigĩtie broti 2 broti 3 broti 2 broti 3 nĩ ũndũ wa Kamau Kang'ethe tondũ andũ matirĩ na thĩna mekũigithia nao andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia andũ mũndũ nĩ hĩndĩ arakorirwo na saving plan na ũmenye nĩ hĩndĩ andũ maraheo bonus nĩ hĩndĩ andũ maranengerwo tũbeca twao twa kũhinga mwaka nĩ hĩndĩ andũ maraheo dividend ciao nĩ hĩndĩ maranengererio tũindo twao manaigithia handũ rĩ koguo andũ aya rĩ makorwo atĩ mũndũ ena 200,000 no kambuni ya Golden Dream rĩ akorwo atĩ nĩ mũhingĩrĩirie kanya tondũ broti iria tũrendia rĩ nĩ cia ciringi kuma 400 ndĩmere atĩrĩrĩ mũrango ũcio kana broti icio kana kiu wĩna kĩo tũrĩ nakĩo koguo rĩ we wenda kũigithia hamwe na ithuĩ o ikinya rĩrĩ hũra namba ya thimũ ya 0718 004455 na nĩ ũkorwo thĩinĩ wa project icio ndũngĩagĩrwo gabũroti kamwe kana tũbũroti twĩ no ti nyingĩ ũguo rĩ ũkana kĩrĩa wĩna kĩo ũkana kĩrĩa wĩna kĩo
wamba waigirira ri ni tukwaria bas aiko ni broti no agiri magana mere ma 50 ri na we na agiri gana ria 50 ukana cio ni tukubanga na turikanire uria ici iguru ri ukurekia ningi no kuratirire mundu ina agiri gana 50 na hero na broti agiri gana ria 80 no na tigia agiri 30 tu na ndenda kurihera kahinda inene arenda turikania kuratire you are welcome uka reka tucire ukatwaranirie na kambuni ya Golden Dream ikoragwo hingurite mirango mahindini mari mothe we ni utahurite thimu ya 0718004455 undu uria kamwe kenjoni atirire mundu twathire kamwe tukiambiria mwaka na tukihinga mwaka tukiuhinga kanitha-ini na tukihingura kanitha-ini na ndaigwa wetare magara njira ka uruta Bishop Mwene akoragwo na kesha nene muno muno nene muno ya ukora atiriri ati Ngai nitwagucokeria ngatho ni undu wa gututwarithia na gututirithia mwaka ucio na riu nitukwenda kuhingura mwaka ungi na ma nimo matanya maitu kamau gutire mundu tatanyaga rucio like now ateti othe maratanya 2027 Kerego na mabi gubanga tukira hatondu ground ni kururu no gutucokia kurengira ndu maundu maria turekire ni mabi kuna atire he kumbe kiundu kiria turekire kihota gwa affect a politics itu kana mahindini maitu mathutha na kegura kama waka ngitheri andu ni mafatai kuroraga rucio andu ni mafatai ono gibanga ri roraga uguo reka ri roraga atiriri mugatigwo nao no kinya heru iburu mugatigwo nao mugatigwo nao mugati gona uriria kanitha kainuka iria andu othe tukamafuta wira 2026 mugati gona 2027 wahitirie no gakora ucio wa orumaga ucio waragiria uru ucio wageire kiene ucio no mugati gona ake ucio wanyururirie nake akiugatire ndagutigira tu Ngai tonda na hinya ungi we ni akuhire wathani no ida yakinya one tiga kundoraga cira kau tondu ru andora u hana thamaki maini yatiriri ni wekaga ni kugweta Bishop Mwai he undu ndeciria kanitha ndu ni ria cirika ingi na amithemba itiganite kanitha ingi kwariria ni undu wa cirika ayo mucirika umwe eri atatwana hihi makuretwo magikara maica mahinyiririku magure broti no mahe na ka discount uguo reke kanitha no yenderere andu ayo 5-10 maceto kundu reke ngiro ndu wa magena wikaro wa ahujia tondu mahunjagie prosperity mahunjagie mundu mahunjagie muhoko mundu egire kindu na mundu aume thina-ini wa kuria aumite iruka cia kwao thina wako na maundu matiganite na uigiririki umwe wa kanitha ni gutigira ati andu acio ni maceto tu hamwe koguo no njaririe Bishop Mwai ni ogejitari am just call away anere na ba ko adu aria tatwana ari magena kafuroti no ona at least makahiga mwakari makuga atiri nani ndathire kanitha ucio ngionanio na Fred Kahura ngiona na Golden Dream neru ko Bishop Mwai na Bishop aria angi Bishop Takana ni arataku no majagari matikina na ba governor no ndu mwejo wa Bishop Mwai ni atiriri ni akwa muharine wa mbere biu kuhurana na thina no na kwenda kuona andu magitherema andu makigacira ugicenjia uturo waku na to thina ukia ndakura kamwe kagithe ni kuri utiganu wa ukia na thina ukia ri ni guoya undu umwe wa mutungatiri itemi riake ni kweheria guoya thiini wa andu kumera atiriri ati ona kwarituha no turi tofora ona gwathia atia no turi kinyanira koguo njugi atiriri ati ni itemi riega muno kanitha ciama makoro magiaraniria hamwe na ithue tuko tukimacerera na kamwe wakangetheri tuguka na no wega tondu no meginya muthenya ucio ona nitukuhotha koguo arafu ru maundu maya kwa joraria tha ici riu ingirete raini ihondiroire nyendiroire raini ya ku fight poverty riu rio raini ni ogufuata ya kuhurana na ukia riu mundu gwitwo kahura indo ici wajira cie matu na malindi twajia na cia malindi kana matu ni kugutukuhiriria muno na gutuika gutire kuraya koindo na gutabe tuthie gukukomeire guoya wa ng'ondu kuria gugwitwo matu farafaraine ya kuma Kivandini guthie Masinga gukomeire rami gukomera
Ikaima mugodo cio timu wega. Muguda muthaka. Kama gukomera. Taguya wango. Taguya wango ndu. No ranjira ati nagu wagirite ta mutingo kana gicuthe kia barathi. Kia barathi. Ni barathi iria cikuaga athamaki. Na bei ni karibu na bure. Bei ni karibu na bure. Yes. Kamua kangethe ndagika 45 okuwetwo na gacomocinia na ndagika na kana ithaa rimwe okuwetwo ni abunuasi tondu abunuasi ndenda guthie kiria ga mbembe na igwa ukaigira thini wa mucii munene wa matu kama uno ni wa matu nikuo guko ni twakinya na tutwaranaga bure ikire kihingo turamire tukwake kihingo nikio kiu kama undu wa mwanya we rami ucio mugunda mwiroreri ni urona rami na mugunda uria ci mugodo komeire rami na tikarami kanini ni rami nene rami kamua kangethe opposite ri tiga wona mwako rora tiga opposite kama one mundu uraka thinie giki ni kiega kia nguku giki one mundu uraka already investor Kamau uragurire na ithue aragura 350 cash na kune kweka na nguku muno nguku nguwe na Kamau gugu nuguta gukomera ndikiuria ndu ituri faraginya ni njore mikururo iyo kama dora opposite turamera he mwako urako uyu riu kwi mai ini thitima neighbors tarojira mundu uraka thukuru ri ithe gutina ciana iyo thukuru iyo ni academy nene muno na ndakora thino ruti tigore tugaga ati andu magoka already mundu uragurire hamwe na ithue 2 weeks ago aratwiroreire haha aroka araigirira aruga nini ngoro kwa beritha ici araka kia nguku araigirira bia cigana 350 sai kia kigana atia 50 by 100 iyo ni bei karibu na bure imagine etakuheo inclusive of title deed kuma ndeka 45 kuma thika kia 350 yes 50 by 100 kundu gweka maundu macio areka kwakirita kuheo ajira 350 inclusive of title deed omenye aregate negoro kwambiriria turamura atiri na agiuke Kamau nguro ndu umwe na nguro ndu wa mwanya twira kahura na nyabehe murori na beno ya thimu ya 0718004455 ni ngoda athi eyonere you see ithu nitwarikia witu nitwamurire mbica go and verify ati twakura he mundu uraka thini riu we ni wigiririki waku nitwikirite gate na tukamirekia egoria ri mugodo uyu ku thini ni muthime kwina itoka ni nguonio haku ne kuma haria nginya haria na Kamau kangetheke ngwire aiko kwi maundu mari ha thini wa bururi uyu turi na thini wa njiaro ici turi nacio ni kindu gitagwo itoka tondu generation ni turarera ndio ihoro igie mihaka na ke ngwire undu fani mihaka yambirwo ni Ngai na reke twambe turikire mundu waguo ndimwira atiriri mundu uri uheanaga hinya wa guthondeka indo ni Ngai reke ngoro ndu Kamau kangethe na undu utwangaga andu God doesn't give you wisdom to make wealth. Ngai ndakuheaga ugi ugatonge God gives you power to make wealth. Ngai akuheaga hinya wa guthondeka indo mbeca ugethe indo ugethe utonga na ni mandiko maroiga uguo thini wa gucokerithia maathani inyanya kuma muhari wa 17 nginya 18 tacokera nigetha riri murata wakwo gwitwo Jack wa Forward Sacco na Wambugu wa Kanoru Maigwi ati Ngai ndakuheaga ugi wa guthondeka indo akuheaga Ngai akuheaga hinya wa guthondeka na kuramata indo icio Ngai akuhe na mugunda ni indo broti ni indo tuhamwe Kamau kangethe na ndamakwotira maandiko ma Ngai nigetha mathie methomere gucokerithia maathani inyanya 17 nginya 18 ni njaga it is God who gives power to make wealth ni Ngai uheanaga hinya wa guthondeka koguo Ngai aturokeria mihomu agacoka agatwe hinya koguo umenye umuthi God has given us an equal opportunity ta imagine Kamau tuhete mieke meigananu na gukorwo ati Ngai ni akuhe mihumu ri mihumu yo ni power tuhamwe arike gutwe power koguo atwira ru thiei mukamathe na muinukie kindu koguo kiria atorokeirie uri uhingurie tumaithio guo wona ticicio hakiri cia menya nicio kirire arikia warikia kumenya we muoyo ri Ngai opportunity ria kuhe ne guthondeka indo uguo yo ni power ya Ngai yo ni power ya Ngai no ndo wa mwanya Kamau kangethe yarokerio mundu mukia mundu mutheni na gitonga mundu mukia ni uria umenye ena guoya na already ni mukamate meciria
ati mecire make ne manyite ati atirire we ndangihota aturage eriraga atura blamaga ne ndo metagwo brainers kana ando matuma mabrainaga mablamaga ari angi ati tigane tigane riu we tigane ngai ni akurokeria mihumu tigana nake rothiga andu ari turigire witheme riu tigana riu tuongerera turigire witheme mundu mwi witheme mundu wa wiru na witheme riu tigane na witheme ona nguwa nguwa tiri yes na witheme nginya ucio aya riu ko ne no witheme mundu ngi wa ritho ndire kwihoro wa mundu wa ritho riu matu 50 by 100 girima 350 ingioka wabici umuthi uyu ni mukundwara free tutigukurihio naki 0718 004445 uga ne ngwenda guthie maitu wi hau inyu munda gikundi inyu kwanyu kanithini mwihariri muga ne mukaigithia inyu we wetiri tuthendi twaku we wigaga inyu mweraniria atiri reke tuge tubesa tuturi he haru tugathi kuigithia ri inyu mwena kiama ri mutiuke ri ida kirio riri namba ya thimu 0718 004445 ne tuharuruke Malindi tukaruka Malindi na netukuonio video hiyo ya Malindi kwenyewe kama Malindi tosija sasa bei karibu na bure ndio hiyo ingine sasa wege kama wakang'ethe Malindi tuthia na ndege ruro ya ndocio ni ndege moja kwa moja tugathi na ndege na kubuka guthiaga ate hihi ukabuka na 50 tu only 50,000 only aya kubuka ni ndio acio ne twakinya acio ne aigithia yes tukamathondekera breakfast kuguria umenye kwaje ni wega tondu umenye kuria mararira handu mwembe-ini na hena ga swimming pool hau iembe no kugwarira gwa kuma iguru no mete season ine ya maembe ya sobo kuma iguru ukone igande cia cumbi ta Ken salt Malindi salt Key salt no komire we urathi uthite barabara-ini ya Malindi Marereni la highway barabara ire ko do carriage from port to port imagine kama wakang'ethe utana kinya Marereni ya leo ni tauni yo mwenene muno ni port ire kwireko port ya Mombasa nginya Lamu akirwa nyithania port to port farayo aya mugunda wi gatakati ga port igiri yes port to port imagine umenye rukoguo ndenda andu marore na ritho ria rucio niguo tu hamwe mone atiri aikoro guku nikuo garodi ciothe na maundu mothe marehetũkagĩra ri wewe yo we mbere muno we mbere muno reke ngure na we muhe hinya ni Ngai wa guthondeka utongo ati mugunda ona ndireciretie ati mugunda ucio wi handu hahana uguo gatagati ga port igiri ni maundu ta mariku mundu angeka ho kama wakang'ethe number 1 aka kindu gitagwo Airbnb number 2 urimi kama wakang'ethe he muthuri arehete guku wa Bariki na ni gugatuike kindu gitagwo castor oil na tuike undu uru turonania ni jambeta gucihanda ni gukira ngirire ga topic kau ngoka tucionanie riu tuoni andu uria ungirima no thoreke mbeca kama wakang'ethe kuria no wige nguku no wige no na kojo igi urimi wa Bariki na murathomithania mwega muno na kande ya Murang'a wega muno mandiri ingi murathomithania uri mundu agithoreka mbeca castor oil ugikira Bariki umuthi kama wakang'ethe uhoro igi ukia na thina no unina na nikia-ini kuota tabo igwe kuota 50 by 100 igire nio twitaga kuota sirigi ngirigana rimwe ya 75 ulisikia wapi Elijah Maigia njira ni aragura aja ni araigerera ngirigana ria 75 ajira urathie nacio kuota ngima 50 by 100 ri ngirigana ria 10 na cie taito inclusive title deed ready title deed ndako na 175 dokajetie ingi gutire ati kuna director nyona riu kuna director are mera gote kuna director ne girita nyona ndi akurihia we urabatara tu guikara nyumba-ini yaku kana hu office-ini kana thimu-ini yaku thini wa app ya kiria ino ya Citizen Digital uthie ndorere riu nyogu twarikania atiriri kahura ndabuka na 50 ri twathie Malindi ri njorote kiagia kwa ri 50 hero cigio kamwe wa mugunda kana ici ni cia guthie thabari katoke practically tuke for example wa kuota katu wa mwetao kuota maige Elijah Maige ukari Elijah Maige uka
girigana 75 woga kuota girigana 75 urabukite uraikite deposit ya shilingi 50 50 cia ukureha ticket ati asa ni inclusive ya mbeca cia kucia munda kogo datigia 125 kinya ru itoka twi hamwe kinya itokanya cia kuota yaku jihoru igatakati ga poti igiri port to port Mombasa and Lamu port to port no menya kundu kuni kura tafatara ithuĩ turagia ruthiomi ruru muno ne turafatara ni kianda kiu Kamau oe abuno sini kemeleka kile haha bypass siwahamishe bypass sasa ugodha pulu tuikoroka ikianda tukareme tuigi atendo wewe kararia siwahamishe ndiri yo pulu apeleke kule yes ega kagwo kule amarindi na ni kurehe mbeca mutida muhihinyanite handu andu aingi hamwe tutiike ati tuthathauke ni twadanduke na go ndimne kana kindo kibemba-ine tutiharuruke andu itu tugwetera nginyari tugutura reke ngwire kamwe kangethe nona messenger nona wabu ya protocol twambire nao tukiambiria mwaka na umenye aya ni aria manjiritiri ni ndathikane thine ndahoya moka gukuri magithoreka gatime na Jamal na kadere ngidaihu makijira tiri tukina project top kiria kadere ngidaihu etago Jimmy makinyitana makijira mekunyenderia guoya makiuga turathire na turahoya Ngai atuhe indo ritoke tuigithia amahere ruthikiriria hari amahere aringe ko mahere nigetha marehe indo ici kwa Golden Dreams Land Properties Limited magio mundu broti ri woi wathire atia ikora kumaugira mbuto ro thuri matiugaga mbu wathire atia manje hitaga mathondeka unende manje ni meririte mwaka uthira no harona matuko and I still have their chance wanyita uko nindira kumathairira because let me gurodo mo Kamau itemiritu nene na itemiritu ikinyu niguthairira generation ino at least Jimmy he hindi akehera guku Messenger hindi akehera guku wabu hindi akehera guku undu turaga tumathare oroka pere ngwiraga korone ndacamaniti na mundu tawe miaka 20 mithiru ima mebure ngere yakwa yothe tajira no nawe ndure mucerere tondu wina njiaro neguo na riri nĩ ihinda tondu na ihinda riri Ngai atwe taigwe Ngai atwe hinya ndukariganirwo ni gucokerithia mathani na ngutura ngukutagia 8:17 nginya 18 opportunity Ngai atuhe so ri namba ya kabuni ni huthu muno 0718 004455 0718 004455 na tugathie tariki 13 Wednesday no ngiyukite kure mono wa Malindi na tugathi na ndege na tukamacokia na ndege good aya tarika ni kurekia turarikia Fred Kahura ndeka chigire ne ciaku ciothere ithire ndayuri atiriri I'm sure ni ucamanagia na andu ngi muno maretha migunda maretha broti etiguo na andu ngi ni mokaga guku kwanyu wabici yanyu kuria Ruiru enyumba yetagwo atia BD house gorofa ya gatatu andu ngi aria maigithagia ri maugaga atia agoria migunda moigaga atia mundu uretha mugunda ri augaga atia akwa kienda ki kamwe kangethe ndirari na nijemanite na aciari tatatu kimegeke muciari wa mbere ri aranjirie ko ena acre 56 acres no aranjirie tiriri ndegukorwo agicirora ndegukorwo agicirio horo wigi cio aranjirie tiriri nie ndoka nyambiririe thabari ya ciana ciakwa we aranjirie we esawa tondu kwao niki tondu niekwenda kumatigira kindu kirege giake no ti kindu kirege kwao ndirona muciari muhigereru muno na aciari ndimucokerie ngatho inyue muratara mbeu njithi na inyue muramonie gacira ga kuigithia na inyue tumahingurire mirango muke twaranirie muciari wake reka mwaka ngethera imire kure mwana wa Naroko muko ena miaka kindu miaka 70 arokire na mwanake wake amuratirire my son this is your brother I wish he is your real brother tondu
meciria make marona rucio ara muri atiriri ko tanganyitana no uyu ko tanganyitana na kahura ukatwambiri let me tell you kama waka undu wa mwanya muceri arekina aratigirira wa brought cigana igiri kure mwana wa matu Baraka Gardens ire tore de girimagana matatu ma 30 igana girimagana matatu ma 50 ri aramuratiriri abireria aramuratiriri niere nindiramenya wina kindu no ne godo kwambaniria nawe gukurutira obroti girigana nene uge girigana ucio tumuciari muge kama waka ngethe no ne kuri aciari manengerago makehutatira kana makeyoera kana makahinyagiria ciana makamera andumira na makoro matira mateithiriria koguo drone undu wa mwanya thini wa andu are makathini wa office ri muciari uhigireire kana andu are tutungata kama waka ngethe ni andu wa mwanya muno tondu amakorwo andu agurarie kama waka ngethe andu anyotu andu na matoi kure mekwambiriria maingira kabune ya Golden Dream ri maundu mao makahona ni undu ki tondu kure tuko tugutwite thibitari ati wanagurara wanatunyo na njira kama waka ngethe aya twarageria haha kama waka ngethe ti andu oro uguo aya ni aciari aya ni mbeu njithi aya ni andu kama waka ngethe managerera na nikio maturagia guoya no kuma mambiriri aria manambiri hamwe na ithure and you can test gutire kama waka ngethe mundu wanerire tutina mekena twaragio undu uyu twaragerio andu aya tumaragerio haha koguo ndimere atiriri ngatho cia mwanya koguo ni thabari wagi no korwo kiambiriria na thabari no ndiambagerio ro uguo ni matua mundu atuaga 0718 004455 iyo niyo namba area ungitunyita nayo na woe mweke uyu woe ihinda riri ukorwo kienda ukorwo ukiuga atiriri ni ngoda gukorwo tukiambaniria hamwe nawe ni ngoda gukorwo tukiambaniria hamwe na Golden Dream na mweke ucio neke ngure kama waka ngethe ni muhingure kuri mundu wothe mundu ri na mundu utari fata no kwaraniria neguo toima haha tuguthi kure mwana wa matu Luga matu ne ngiri 350 kuri muguri wa cash kuri muguri wa merita turi ne ngiri 400 kuri muguri wa merita daturi ne ngiri 450 koguo ri egwika atia o kathini wa office itu kuri Ruiru town na ni Ruiru ndani BD house gorofa ya gatatu thegi muno abuno cia kumukora kuo ni aroya broti inya cia kuria Malindi gatagati ga port ajira ugikinya Ruiru murakinyanira nake asante sana na ore ugatakiriri namba ya thimu 0718 004455 otanaga siroga ni itu yakuri tondu ndingihinga thutha wa governor tondu governor ni andara kiroko gikiri kuri kwa Golden Dream tugatiri Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA asante na bei ni karibu na bure tegi muno mwiroreri twakinya hau tumana Fred Kahura MD wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwakoyo tweherere tigane njero wagethejuka mwina Beatrice Nyambura ne murutani mutoyo horo wa utungata wa ciana cina mawathe mwiroreri guku ni kwa Inoro TV na jugaga titago kukuma guo karerera kaya faine guko gutingiumwo ndingitekera ni kuma asante sana thank you thank you